Munini wa President Rigathi Gachagua nĩerĩga gwĩkĩra mũkonde amwe a maabitha ake nĩmahũngĩtwo mahuri mũgarũ na watho, noho akiuga ũmwe wa maabitha ake nĩerĩga kũhũrwo rithathi nĩ andũ matoĩkaine, ĩno kũringana nake arĩ njĩra ya kũmwagagia. Harĩ officer arĩa 13 maingatirwo kwa National Intelligence Service, maofisa acio rĩrĩa ndamenyire ngĩcaria ũmwe warĩ very senior warũgamĩrĩire gũkũ Nairobi, ngĩmũrehe obici yakwa nigetha oke andeithie ũhoro wa ũthuri ũyũ wa njohi ĩno, nigetha niĩ manyenderie guoya, officer ũcio akiuma mũciĩ wake Kileleshwa, nduthi ĩgĩũka akiuma na thutha akĩhũrwo rithathi. Mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya marĩ hamwe na mũrunawe wa Embakasi Central Benjamin GATHIRU Mejja Donk nĩ gatagatĩ ka athirĩtia mũnini wa president arĩa makoretwo makĩhũngwo mahuri magĩkuruhanio na kũrĩha nyanake kwagagia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya GENZ, no rĩu Igoti nĩ rĩathĩte maabitha a borithi marũgamie mĩhang'o ya kũmaikia ngono kana kũmahũnga mahuri. They were said to be sponsoring this anti-government protest and to have nexus, some connection with the Deputy President of the Republic of Kenya. And for that reason, the government was questioning them. On the 31st day of August, the government went ahead to even harass them. His supporters, his key supporters, one being Honorable James Gakuya and Mejja Donk, were targeted, and other people were arrested, and also very many young people disappeared that have not been accounted for. ITUA rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ jaji wa igoti inene CHACHA MWITA warĩ thutha wa ambunge aya erĩ kũhanda cira igoti-inĩ kũgerera wakiri wao Danstan Omari. This we are seeing. The courts are coming out strongly to be our bastion of hope, to be the protectors of the constitutional democracy that we have embraced unto ourselves. On alert that any police officer who will be used to exercise powers outside the powers provided for in Article 245 and 244 of the Constitution, forming up the National Police Service Commission, we shall be going against them in their own capacity. Gakuya na Mejja Donk manyitirwo nĩ maabitha a borithi mũthenya wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku na magĩtwarwo wabici-inĩ cia DCI kũrĩa mareganire na njama o yothe ya kũrĩha arũrũngani, ũndũ ũrĩa makuruhanirie na mĩrũgamo yao ya kĩũteti. We still stood firm and defended the Azimio members who have now gone to be government. They have turned from being those who are arrested, they are now the arresters. They are now targeting their guns against the internal strife within UDA. Arĩa angĩ mahũngĩtwo mahuri nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nyeri Town Ngũnjiru wa Mbogo, na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũtari wa maũndũ ma kĩũteti wa wabici-inĩ ya mũnini wa president, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Embakasi West Eric Theuri, hamwe na mwandĩki wa wabici-inĩ ya Gachagua mũnene wa Mũmbi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.